kurutia mid morning guka breakfast show ciothe nginya drive nĩ mũhotete kũnyitirĩra rũa na mũgakinyia ndũmĩrĩri ĩno kũndũ ĩtangĩrahotire gũkinya. Na koguo nĩ tondũ twĩna ngatha citũ ciĩ gũkũ o hamwe tũrĩ na memerekia angĩ me gũkũ, ngwenda njoe mweke ũyũ na ũrĩa ngwĩta haha tũgĩtũbuatanĩte ũguo nĩgetha twatua kũrĩkia no kũina tũkũina, arĩa tũkũina na playback twĩna playback, arĩa mekũina live tũrĩkie nĩgetha tũgĩe na mweke wa gwetha mbeca, tũcoke tũgĩe na candle lighting. Mbeca iria tũrenda nĩ ciringi, budget yothe nĩ ciringi 800 na gũkinyagia mũthenya wa ira he 800 turonete ciringi 92,448. Koguo twĩna still a huge way tubatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ nĩgetha tũkinyie mbeca icio. Koguo na gĩtĩo gĩkĩ nĩ tondũ andũ arĩa mahotete gũkorwo makĩnyitĩrĩra rũa na makahota kũmwĩtanĩra kũndũ atangĩrahotire gũkinya, ngwenda njĩte MC Kajim no itũra rĩrĩa rĩa Igegania maumĩte kũndũ kũmwe na rũa, na wĩra wake nĩ mũhũthũ mũno, egũka atwĩtĩre amemerekia me gũkũ maheane pole ciao na rabirabi, nĩ tondũ no nyende nĩgetha tũtikamaige mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ rũciũ mĩtambo-inĩ, na oho no mekũheana hihi okorwo mena kamweke wa kũneana mũcumarĩ wao mekũheanĩra o hau, na rĩngĩ twarĩkia niĩ ndigũcoka haka Jim, ngũcoka gwĩta aini ũtwĩtĩre mũndũ gwĩtwo Peter Karango wa Mũraya nake atũtwarithie hau hangĩ, nĩgetha kuma hau no kũingĩra tũkũingĩra rwĩmbo-inĩ. Harĩa metha-inĩ twĩna Magua Kĩoi. Magua Kĩoi rũgama. Magua Kĩoi niwe mama wa Kamande wa Kĩoi Junior, na niwe mũrũ wa nyina na tatawe wa cũcũ Jane ũrĩa wa kũrĩa Kabiti, na niwe treasurer witũ, mũhũrĩre irohĩ rwega. Kuma hau twĩna mũthuri we haha niwe ũgũkorwo nake agĩtwandĩkĩra, koguo wakinya harĩa hena ibuku rĩa gũtũma ndũmĩrĩri yaku no ũthiĩ hau wandĩke na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Koguo MC Kajim na gĩtĩo gĩkĩ twĩtĩre amemerekia acio aitũ othe matũgeithie, na thutha ũcio ũgĩtũmenyithania na andũ arĩa ũkwenda hihi makĩgeithanĩrie haha o ndagĩka 5 peke yake. Ndamugeithia mũrega Mwathani agocwo, angĩkorwo nĩ ũranyona njĩka ũguo, asanteni sana. Njĩtagwo Kajim, ngoragwo gũkena FM rũcinĩ, thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4, na ũrĩa tũkoragwo nake nĩ ndĩrona gũkũ etagwo Njoki wa Mbũrũ. Rĩu Mike rũa rĩu takindĩria haha rĩu sasa, pia nyinyi wachanai naye sasa, msaidie ile yenye hawezi, reke ambe akindĩria haha rĩu tiguo for once, rĩu rũa ambe ũhorore hau o hau ũguo, ũhurũke o hau ũguo nĩgetha maũndũ maku tũgũcugurikĩre. Michael tumĩte nake gĩcagi kĩmwe kũrĩa gwitũ na nĩ wa gwitũ, na nĩ amwe arĩa matũmire itũra rĩa gwitũ rĩmenyekane na njĩra nene mũno kuma tene, tondũ twakĩanjire kũmũthikĩrĩria kuma tũrĩ anini, na kumania na hau kuma last Friday arĩa matoĩ ũhoro ũcio nĩ atĩ Mike nĩ ahonokire. Mwathani agocwo. No ũkorirwo nĩ agwĩte thutha ũyũ kumania na ũrĩa twĩrĩgaine nake mũthenya wa Friday, nĩ ahonokire na nĩkĩo mũrona horerete haha na hana ũguo. Itaneta amemerekia arĩa twĩnao gũkũ, nĩ wega kuga atĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na committee ya ĩrĩa tũcemanagia gũkũ Blue Springs, na ĩyo ĩngĩ tũgacemania mũciĩ kũrĩa Igegania. Mũthenya wa Sunday ndarĩ kuo no naira, na nĩ wega njuge o to ũrĩa rĩtwa rĩkĩrĩ inene noguo expectations cia maũndũ cikĩhana, tiguo. Koguo twĩ haha tũgĩthiĩ na mbere na mũcemanio, namba ĩ hau ya thimũ, na kĩrĩa Ngai agũkũhotithia ona arĩa maratwĩrorera me online, na nginya ma fans a rũa, a rũraya, a US, a UK, othe nĩ tũramũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno mwĩtĩkĩre gũtũ support, tondũ mathiko tũrageragia kũ estimate andũ arĩa mangĩũka mathiko macio mũthenya wa Thursday, na tũkona ti andũ less than 1000 based na popularity ya rũa na based na rũa no. Koguo oguo andũ marĩ aingĩ noguo expectation ya maũndũ ĩgũkorwo ĩ nyingĩ, na nĩ tũrakĩhoya Ngai inyuĩ mwoka haha gũtũnyitĩrĩra. Ndamenya Karangu ndamwĩta haha nĩ akũndeithia mwena ũcio. Na rĩu na gĩtĩo nĩ ngwenda gwĩta andũ arĩa tũrutaga wĩra nao thĩinĩ wa the media stations, andũ arĩa ndĩrona Njoki, nĩ ndĩrona wa Kiruba, nĩ ndĩrona ndiramenya kana kwĩna angĩ me hau thutha. Tafadhali angĩkorwo ũkoragwo radio-inĩ kana TV-inĩ, tafadhali na gĩtĩo kĩnene mũno ũka haha na nĩgetha tũkorwo tũgĩka introduction.
nĩ tũmahũrĩre rũhĩ tafadhali magĩũka, tũmahũrĩre rũhĩ. Arĩa mothe marutaga wĩra mĩtambo-inĩ, radio kana TV, ĩtĩkĩrai gũka nĩgetha andũ aya mamuone. Na Mike by the way nĩ ũmwe wa korwa memerekia no mari ũhoro wa ma, nĩ ũmwe wa aini arĩa ingiuga matangĩgũthumbũra mũno Mike, na tũnyitĩrĩire. Ndigwĩciria kwĩ kũndũ Mike Roa atainĩte thĩinĩ wa media ici ciothe, na nĩ memerekia me haha. Very well. Bwana asifiwe. Amen. Jera igoko, Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ na ndutaga wĩra na Kajim Radio Africa, ceceni ya Gũkena FM, thinacara nginya thaa 4 wa mũthenya na mũthenya wa Sunday, na nĩ ndoka haha kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kuri Mike na family yanyu inyuothe. Ngai witũ amũhe thayũ na Ngai witũ amũmĩrĩrie, na nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai amũhete na ndadi kamũrera na agatigĩrĩra mũrĩ andũ maigana. Gũkũra ti kaũndũ kanini, no matter who, no matter how old, no matter how young, no matter the age, Ngai witũ nĩ arĩũkaga kũmũrora na amũmagĩrĩrie mahinda-inĩ me mothe. Nĩ tũgũtwarana rũgendo-inĩ rũrũ, na otoguo ndagweta hari muthuri ndakorwo nderwa ndagĩka ĩngĩ andũ makuagĩrwo na njĩra citigaine. Ũrĩa we ũngĩkorwo ũkĩigua tiguo mami wanyu araigua, tiguo brother yakwa araigua, tiguo sister yakwa araigua, tiguo tũcũcũ twa guka ũcio kana tũguka twa guka ũcio tũraigua. Na andũ nĩ makoragwo na ciũria nyingĩ. No he mũndũ ũmwe wanjĩrĩ kaũndũ kamwe hĩndĩ ĩmwe atĩ Ngai ndacokagia ciũria, acokagia mahoya. Hĩndĩ ĩrĩa ngoro cianyu ciacoka thĩ, tondũ ndauga gũkwĩrwo ti kaũndũ kanini, no Ngai ũtugi wake nĩ ũtũiganaga. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime na amũhe thayũ, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Mũrĩega, nĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kuma mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na Inoro TV, na tũkĩte gũkũ gũkũhe pole mũndũ gwĩtwo Rũa nĩ ũndũ wa marĩa mahanĩkĩte kwanyu mũciĩ. Ngai wa muoyo aromũhe kũmĩrĩria na amũhe thayũ mũingĩ mũno makĩria, na toguo wika arocoka ithenya-inĩ rĩrĩa baba wanyu ararĩ na hingo ciothe akorwo akĩmũgitĩra. Baba witũ arohurũka ũhoro igũtuĩke guo. Tũkorwo na mũndũ wĩtagwo Jomo wa Nyathira. All right, thank you very much. God is good and all the time. Tumukumie Yesu Kristo, unene wa Yesu uroka na njĩra ya Maria. Nĩ ngatho cia mwanya kuma ceceni ya Inoro FM oro muthenya kuma Jumatatu nginya wa gatano thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ngakũrehera tabarĩra ya Shũa tukĩrĩ na Joy wa Macharia. Mike, Ngai amuhe ũmĩrĩru na ndakena kũigua nĩ ũrahonokire. Asante sana. No turie. Amen. Asante. Mũrĩega, Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ambitious Alice, ndehire pole ciakwa na cia Muoroto FM na kwĩgũrũkia. Rũa nĩ mũrata wakwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you so much. Ngũmũhe pole family ya Mike, family yanyu. Rĩmwe nĩ tũrathiĩ ũguo ciaheanwo mũno andũ watu atarĩ ũkuĩte nawe ũgetĩkia. Koguo nĩ family yanyu, ngamũhe pole mũno. Twarire nawe kĩroko na ndaigua wakaya na ndauga nĩ ngũgĩũka tokĩrĩ mũrata wakwa, twanaruta nawe show mũgithi tũkĩenda gũvutwo nĩ ũrĩa wainaga, no ndirerwo nĩ improvete mũno twahota gũcokereria ma December. Koguo Ngai akũrathime na Ngai enda nĩ tũgoka mũthenya wa Thursday. Thengi mũno Kajim mwena Karango, congratulations nĩ kũnjĩrĩte njuge ũguo mũnene. Thank you. Very good. Nĩ ũndũ wa Billboard karũhĩ kega. Ya Karango bypass yakwa ikire Thika Road gĩtũhũrĩre Irohĩro wega nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ Billboard-inĩ. Thank you mũno wa Kĩrumba, na nĩ ũtũteithirie mũno rũcinĩ by the way nĩ ũndũ wa phone call ĩyo mekire na Mike, na nĩ aranjĩra na akiuma na response njega mũno. Thank you mũno.
haya na gitio kinene muno riu thaa ici ni ndiramenya twina aini aingi muno na Kogi niwe ukuruta wira ucio na ndenda gwita Karangu na nigetha kabiru karia twina ko tutikane ni ati uguo muno kabiru kau ni ndiramenya guku kwina investors ni ndiramenya kwina arata a Mike ni ndiramenya kwina mafans a Mike na nigetha kumania na hau undeithiriria hau hangi uria tugwika ni wega njuge mathiko maticenjetie ni muthenya wa Thursday tugathie kuria igegania na maundu macio mangi mothe ni tugukorwo tukimwira tutanarikia rekei tuhurire Karangu wa Muraruhi uria twinake billboard-ini. Asante sana Kajim. Asante. Hurira Kajim rohero wega. Niturake hoya. Ndo ina fura na igire. Rekei no kagerere haria akenegagirire Kajim imwe. Ona muthenya wake wa mbere kuraraja. Ucuretio billboard ni muthenya wa mbere no nginya uigue heho. No ndugakimake. Ndamugeithia muriega. Tisaitha mungeithike. Na ngiume basi muriega eko Mike ni arageithika ri na niwe mukwire ri muraga kugeithika nike inyue okigeithike iringi muriega asante engi muithaka uthaka ni mwanake wa kuria gwitu ane ndimwendete muno mete gicagi kimwe twathomaga kanitha imwe aigaga ngaire tu aroiro maheni ni idare ya cai oithaka ni murata wakwa muno mamu awe tagwo nyina wa Elija wa Rugongo andakiona nyina Elija wake ande haha tole bota ndirogoco ni bibi top ni ndiragite kanya unani gagukwariria igore ndakionera kanya gitwe kage kahuthire thank you ngwendete muno thank you vi mundu wa magegania de haria bypass billboard. Asanteni sana ndoka kumiriria murata uyu wakwa akwirwo ro uguo ni ahurire thimu ya nduka expect ndire no muthenda riho na o mundu toguo muthoni auga o mundu ni ari njira iria amonagi nayo taru njira ya ruwa ya common no kwaria uguo araria angiaga kwaria uguo ngoro yake no yage kuhona no riu tha ici ngoro yaku ni kuhona muno tondu mani ati ni witikirite na kiria gitumaga ngoro ehone ya kindu kia mbere ni gwitikira. Thank you muno my senior MC Kogi no watutongoria wega na no uguthii na mbere na ututongoria wega Ngai arokurathima no ngwihoyaga tondu aini a mugithi ni kuina mekuina ndimahe o ndagika imwe ona korwo mati kwamba gwika maundu maingi mabe maheane ndumiriri yao ya macakaya itiguoi ndamahe uguo ri maheana ndumiriri riu haria hangi twarikia kuoya indo no kuina mekuina koguo ukainywo aini othe a mugithi nyimbo cia mataro ukai haha. Wow. Ani ukuona ni aingi ni wega andu mamenye. Thank you. Wow, tarora wendo. Tarora wendo. This is so sweet. Matugateri edition nimeruge ni wega tuthome na inia no uria mararugama na umwe witu uyu ni wendo munene muno uyu ni wendo munene muno uyu ni wendo wa magegania aya umirai tu Mankush nure tuha ni bibi top ono yo getuhorereria uyu sa
Kara hau. Ikare harĩa rĩ. Sa, asante. Ngwĩciragia tondũ no megũtũinĩra, aini aya ndĩmahe o ndagĩka